Uri mwega mwiroreri wa tabarira ya metha ya Kagoni ngakunyita ugeni ni njitagwo Monica Kagoni na tukiambiriria ngakuririkania witikire gu subscribe thini wa YouTube channel ya metha ya Kagoni na guturumirira thini wa Facebook page metha ya Kagoni. Oringi ngikunyita ugeni njitagwo Monica Kagoni na muthenya wa umuthi metha tumiambite thini wa itura ria mwihoko kiriri na tugukorwo tukiaraniria na kairitu kamwe getagwo Carol Wambui. Na Carol Wambui ni muiritu ukurite ari na wathe wa mwiri na thengia wa gukorwo ari na wathe wa mwiri anekora hatikaine ya kunyitwo kia hinya na ginyagia akiohanda na kigia mwana. Umuthi Carol Wambui agukorwo akigana na ithwe rugano rwake rwa gukura ari na wathe na ningi gwikora hatikaine yo ya kunyitwo kia hinya na ta uguo tu Wambui ni kairitu karikio karutaga wira wa gutuma nguo na gutuma furana na ihoya riako rinene muthenya wa umuthi ni uria tungigateithiriria kugia na mashini ya furana nigetha kahote gwethera kana gako gia kuria na gia kunywa. Reke ndige kuruturura ndeto nyingi njitikirie mundu gwitu Carol Wambui. Karibu sana Carol. Thengia muno. Ni wega ni gutunyita ugeni guku kwanyu. Ndirona wi kairitu o kanini tu. Hihi no wigue uritu gutwira miaka yaku? Ya ndigigwa uritu. Wena miaka igana? Ni hakwa ndina 19 years. 19? Alafu kiria ni thomeire kothi. Kothi iriku? Kothi ya gutuma. Na kiria yani ndina iyo experience ya gutuma na nyendete yani gutuma muno. Utumaga nguo kana furana? Ndumaga fulana na ngufia. Na ngufia. Nguo ni umenyete gutuma? Nguo bado ndimenyete lakini nguthi tungifundithia kahola. Haya Wambui, hihi tukiambiriria ri waciarirwo wina wathe kana ni gwikora wekorire wina wathe? Ni hakwa kuringana na hihi uri utaragirio ni mamu wanyu? Ni hakwa kiria mami tatu ntwaragia nake muno anjiraga njarire ndinomo. Riu ona ndingikwanya ati ndekorire ndina kiria ndio yani ndina wathe tondu namenya ndareta mwana uyu wakwa guthi wega. Yes ni njuge ndatambaga hanini lakini once nikajipata magoti huku nyuma na huku nyuma zote pili video zilikuwa huku nyuma pia hii ilikuwa yani ni kama mguu imepinduka. Alafu tena hizi vidole zilikuwa huku nyuma. So ilikuwa ngoni kazi nyingi sana. Sasa tukaenda Kijabi ni tukaadimitiwa Kikuyu. Huko Kikuyu yes bedeni yacho kwa peke yangu. But no uririkane wari na ta miaka igana hindi no nitugukorwo tukiaria na mamu wanyu atutaririe haria we uteyui no hihi haria wiririkanaga ri wekorire uri handu te kuhota gwitwara kana hindi yo ni wambitie gwitwaraga? Ndakorire handu ritangihota gwitwara. Wi thibitari? Haya, so rugendo rwaku rwa kuhona ri na kwambia gwitwara ri rwahanaga atia? Hindi yo we iguaga atia? Yani kiria ni thigitari na yes they na plaster lakini tondu Ngai nahete ucio hinya ona ndekoraga thengi ngithi na plaster ngarenga miti ngikora ni ndiokira ngathi ndivika na plaster icio. Ukiumia ukiuga no nginya nditware na maguru makwa. Ni wathire cukuru? Ni cukuru shukuru ni ndathire lakini ndokire ngirega ngiuga ndenda gwika kothi. Haya reke twambe tuingire haha ha cukuru. Mamu wanyu anjirire wambiririe class 1 na miaka 12 na ringi mwana we class 1 ni mwana we na miaka 6. Hihi ni weigua wimenete ati murathoma na ciana nini muno gugukira? Ndaiguaga uru muno thengi tondu thengi ndonaga ciana ingi cigoka sikajia cheki mtu mkubwa anasoma kwa klasi yetu ona ningi age makanyururia athingithia twathi kunywa cai inya hau ugakwa ciana ingi sina ninyanya cikathi cikoya mugate wakwa lakini ndiahota kumoria tondu ndonani
ciana. Haya, na nĩ megũgũthekerera atĩ wĩna wathe? Nĩ mathekaga o tondũ nĩ mathekaga, lakini mari angĩakorire magĩthekerera nĩ mahũragwo mũno, lakini ngathĩkĩra mwarimũ ndakamahure, matiamenya ũrĩa mareka nĩ ciana. Wow. Haya, tarĩu wĩ irathi-inĩ cia 4, 5, 6 tondũ rĩu nĩ wambĩtie kũgimara na ciana ona icio nĩ ciambĩtie kũgimara, no megũgũthekerera kana hĩndĩ ĩyo nĩ mekwambia gũkũerewa? Mũthenya ũcio ona atĩ ndĩ class 5 hau mambirie kosa rĩrĩa twathire tugwa tondũ twathire ciana icio ciathekagĩrĩra ona makĩhe gĩtĩo mũno. Ona mona andũ agima makĩnjĩka ũru magatĩnĩa makera mwarimũ nona. Mena mwarimũ nake mwarimũ agoka akamarĩria ta andũ agima akamera atĩrĩrĩ, hamfai kuchekelea mtu sababu nini sikupenda kwake na kutuma barua ati akui bilali alivyo. Haya, wathomire nginya kĩ? Niĩ ndakinyire 7. Ũkĩremwo nĩ gũthoma nĩkĩ? Tondũ wa kwaga bici. Alafu namenya kwĩ mũhunjia wandehagĩra thukuru. Ũcio mũhunjia gĩkinya handũ akĩrega kũndĩhĩra tondũ wa gũ-pressure nĩ andũ ao nona. Rĩu niĩ ngiuga Ngai nĩwe ũnjũĩ na ngĩigĩrĩra moko ma Ngai niĩ. Haya, so wĩ class 7 watiga thukuru nĩrĩo mamu wanyu agũtwarire kothi ya gũtuma? Ĩyo nĩyo wendete? Wathomagĩra kũ? Ndathomagĩra Ruiru, thukuru ĩtagwo Zabibu Center. Ũkwĩruta gũkũ mwĩhoko ũgetwara Ruiru? Aca, yarĩ boarding. Yarĩ boarding. Haya, kũu nĩ wathomire wega biũ. Nĩ warĩkirie cukuru? Kũu? Nĩguo rĩu ndokire ngĩgĩa nda. Okay. Haya, reke tũke hau hakũgĩa nda. Ngĩtũmĩrwo rũgano rwaku ndĩrerirwo nĩ kũnyitwo wanyitirwo kĩa hinya. Nĩ atĩa gwathire na mbere nĩgetha wĩkore hatĩka-inĩ ĩyo ya kũnyitwo kĩa hinya? Rĩu niĩ no njugire atĩrĩrĩ, nĩ cetani, tondũ namenya haha arĩ na Ngai na cetani. Rĩu cetani tondũ nonaga ndĩreka kothi agĩtũmia kĩmũndũ ta gĩkĩ. Kĩmũndũ kĩu gĩokire atĩa, gĩagũkorire kwanyu mũciĩ kana nĩ thukuru gĩagũkorire? Ta tũtarĩrie nĩ atĩa gwathire na mbere? Twagĩthiaga na mũrata wakwa thukuru. Mũrata waku mũirĩtu kana mwanake? Mũirĩtu. Twathiĩ nake kanitha-inĩ tondũ namenya obvious nĩ airĩtu me mademu ũguo nĩ mathiaga makagũra ũguo tũchipo, okorwo ũyũ ũngĩ ndarĩ ũgeterera ũgũrĩrwo. Rĩu mũthenya ũcio niĩ ndahũtĩte mũno na ndiarĩikaga twatigire mami kanitha. Rĩu niĩ ũcio mũirĩtu akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ta Carol ĩtĩkara haha kĩanga kũgĩrĩre chipo. Rĩu nĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ngĩmũria kweli bibi unaniendea chipo na mimi leo naweza jibaiya? Akĩrega. Rĩu nĩguo okire na chipo na harĩa njigĩte nĩ kwa mũndũ ũcio. Mũndũ ũcio akĩambia kũnikatia tondũ nonaga rĩu mũthenya ũcio nĩ ndanorete mũno. Ũtige hane, nĩ wambĩtie gũtuĩka mũirĩtu. Haya, hena handũ ndora, koguo nĩ mũthire kwa mũndũ ũcio gũkũnyita kĩa hinya? Aca, tũtiathire kwa ũcio mũthuri, twarĩ kĩrĩa stage ĩno ya mwĩhoko. So chipo mũkũrĩra kũ? Chipo twahecire ngari tũgĩũka nacio kũrĩra kwĩcio mũrata wakwa. Kwa mũciĩ wa mũrata waku? Kũu nĩkuo kũnyitirwo kĩa hinya? Aca, tikuo. Nĩ twĩkaragie hanini nĩguo rĩu nĩguo ũcio mũirĩtu okire akĩnyita, agĩũka akĩhenereria atĩ ndĩmũtware gwĩ tata wao. Rĩu nĩguo niĩ ndaigire atĩrĩrĩ, eke tu ndĩmũtware tondũ ũmũthĩ ndirĩ na wĩra ndĩraruta tũgĩthiĩ nake. Twathiĩ nĩguo kĩrĩa ndathire ngĩhoya ũcio mũthuri maĩ, ndamũhoya koguo nĩ mwathiĩ na wona ti gwa tata wao mwathiĩ, nĩ wona nĩ kwa mũthuri mwaingĩra? Nĩguo niĩ ndaigire tondũ rĩu ndĩona tondũ niĩ ndiamenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere, ngĩmwĩra ta ndeithia na maĩ.
Ngimuulia rafiki yangu bado tunaendelea mbele, akijua hapa ndipo sasa tumefika, si hatuendi mbele tena. Na hutachanuka ujue kitu umepangiwa. Hata mimi sikuchanuka juu najua sasa mimi nilijua sababu rafiki yangu hawezi nifanyia kitu mbaya. Leo kilia niguo dahilio maema ginywa ria danywire ngigwa na thi. Ona ndike kwa majo ile merekani ona ndike kwa taro ndekorire uriri-ini. Na ndicho ni thakame itekaga. Yani kilia ona ndike kwa ni atia kwahanaga. Haya, hindi no wahoya mai, waheo mai wagwa. Kwari ta thaa cigana na we iguire ta thaa cigana? Kwari riri kindu thaa kenda hau cia muthenya. Na wokira ri ni wamenyire kwari ta thaa cigana? Thaa thita cia utuku. Cia utuku. Wokira ni niguo gukoragwo yurite thakame. Haya, murata uyu waku muiritu ekuo ni wokira ni wamukora? Ndamukorire hau akiruga kuu kwa mundu ucio. So ni ukumoria ni atia gwathie na mbere? Ndiatindie ngimoria tondu riri namenya obvious ni ngoragwo ndi muhoreri. Ndiendie gutinda ngimenya maundu maingi. Ndakorire kuo makiaria makirugaga kinya ndiatindie ngiuria maundu maingi. Ona ndwamoririe ni atia mwanjika? Ni wamenyire ni waripu? Nie niguo riu ndigwa thakame kiuma kithererorire kio thakame niguo itikata kindu kiuru. Mandeciragia ni period yoka. Riu niguo kiria ndokire kindu mandi uguo. Koguo ni ukurara kuu? Muri ona murata uyu waku? Haya, hindi no wokira ri utuku ri wokira na wona ni urauma thakame ri ni egukunyita ringi ukiiguaga riu? Acha. Tada leo ni damweje ukijaribu kunishika, ukijaribu kufanya vile unataka kufanya na kupeleka kwa polisi. Leo akijitigia hata ndakoriro mukari. Haya, so mwaraire kuu ugicoka ukiinuka kwanyu muthenya uyu ungi hindi ndugugikora mamu wanyu agwethete muno? Kwasa uraiga ate nginya brother yakwa ajethete nginya mami tondu muthenya ucio ndatigite mami akomete toro. Leo nie nugo mami okirira akiambia kunjetha nginya brother yakwa tondu nie ona ningithi kuu ndamaite ndi acoka nona nio makiambia kunjetha. Ni ukumera ni kuumana ni atia guthire na mbere? Ni hakwa eke ngikiuga ma tondu namenya haha ni kuga ma. Leo ni ndetigirire muno kuga lakini ndetie ucio brother akwa munini ngimu explain ule othe guthire. Lakini tondu ni ngiuga ndamu explain uguo ngigwa ndacokwo ni thayo na ngigia nyumba ngiambia guthambia indo. No ni woka na nguo ciina thakame? Mamu wanyu ni ekuona wina thakame? Ndonire tondu ni ndokire ndimirite angurire pads. Tondu ni etikaga muno nginya mubuto-ini tondu ndekite mubuto wa black. Na ndagukuria niki? Ndatindia akimenya tondu namenya mami tona period yakwa ingioka ndangimenya no labda ni ndimwirire. Kumagia hau ri niho wamenyire wina nda thutha wa ihinda rigana atia? Njikaite ta mieri igiri uguo. Ukiambia kuigua atia? Ngĩiguaga ni ta ndĩraigua ngĩturuo nĩ kĩongo ngathĩ ngakoma ona ndiahota nginya gwĩka wĩra wa nyũmba. So ũgĩtwarwo thibitarĩ kana? Kwanza mami ekire rita yake ya mbere kĩrekire angũrĩire ndawa ĩngĩ yarĩ ndũrũ mũno tondũ eciragia nĩ ya mĩmba. Rĩu ĩyo ndangũrĩra rĩu ndĩrĩa ndanyuire irio ciothe ndarĩire ngĩthi ngĩtahĩka ciothe. Haya, riu kurimenyekana ndirenda unginyukithie nginyagia haria kurimenyekana atiriri ni nda winayo. Riu kiria mami rionye iyo nda ndiracenjia tondu ndanyua ndiracenjia niguo anyitie itemi akindwa kwi ndagitari ungi etagwo Dr. Rose. Dr. Rose agithia akijia atiriri kwi tucuba andu maneagwo niguo thimo nona riu ngithi ngiheana kioro giakwa kigioka kingithimo. Gĩoko kĩa thimo ndagitari ucio akiambia kunjia atiriri
amua vyema utende vyema, unaona. Leo ningiuga atiriri uyu nyati aranjira njamwitikie tondu ari na karitho songo. Wambui nawe wĩ bani mũno. Reke twambe tũrũgame o hanini tu nĩ tũracokereria tũraria na Caroline Wambui, nĩ mũirĩtu mũnini tu ena wathe na nekora hatĩka-inĩ ya kũnyitwo kĩa hinya. Reke twambe tũrũgame nĩ tũracokereria. Wĩgwatĩre buroti handũ hega gatagatĩ ka mũciĩ wa Nanyuki na thogora wa ciringi 140. No ũrĩhe deposit ya ciringi 50,000 ũcoke ũrĩkie icio ingĩ na mĩeri 6 ũrĩhaga ciringi 15,000 o mweri. Buroti ici irĩ kilomita 10 kuma barabara nene ya Nanyuki gũthiĩ Rumuruti hakuhĩ na Olpajeta Conservancy na kilomita 3 kuma Sweet Waters Camp, ndagĩka 30 kuma Nanyuki Town na ndagĩka 35 kuma Nanyuki Airport na iriganĩtie na Mayani Golf Course. Kũndũ gũkũ kũrĩ na mathukuru, mathibitarĩ, barabara nĩ njega, kwĩna maĩ na thitima na nĩ kũndũ kũhoreru kũngĩrĩmwo. Buroti ici nĩ cia 50 by 100 irĩ na title na nĩ ngayanie. Nĩguo gũthiĩ kwĩyonera mũgũnda, igithia gĩtĩ gĩaku na ciringi 20,000 na ndũgetĩkĩre kũrĩkia marĩhi ma kĩndũ ũtonete. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0707 177 177. Ũgĩetereire kĩ? Ndũke wĩgwatĩre ng'ũndũ itanathira. There's nothing quite as refreshing as a home with a blend of simplicity and elegance, and Lawin Interior Designs understands this perfectly well. From a variety of stunning curtains to beautiful wallpapers, we've got everything you need for your home. We also have a variety of carpets that will give your home that cozy touch, duvets in various sizes to choose from, and mosquito nets in different designs. To make a purchase or for more information, you can visit us at Kawaskari opposite Quickmart Supermarket, or get in touch with us on 0791 822 348. Lawin Interior Designs. Let your home tell your story. Gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya metha ya Kagoni. Ngathiĩ na mbere na gũkũririkania wĩtĩkĩre gũ-subscribe thĩinĩ wa YouTube channel na wĩtĩkĩre gũ-follow thĩinĩ wa Facebook page nĩyo metha ya Kagoni, na ũgatwandĩkĩra comment hau thĩ kumana na rũgano rũrĩa tũrakũhe mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna Carol Wambui, nĩ mũirĩtu mũnini wa mĩaka 19, atũraga na wathe wa mwĩrĩ, na to ũguo tu anekora hatĩka-inĩ ya kũnyitwo kĩa hinya na kĩgĩa nginyagia na mwana. Na Wambui atwĩtĩte gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ mũirĩtu wĩkĩo, akiuga tũmũteithĩrĩrie kũgĩa na macini ya gũtuma burana nĩgetha ahote gwethagĩra kana kau agĩire thutha wa kũnyitwo kĩa hinya. Wambui, tuma harĩa tũgĩthiĩ break nĩ gũgũkinyagĩra mũno menye nĩ atĩa wamenyire wĩna nda, na nĩ watwĩra nĩ watwarirwo kwĩ ndagĩtarĩ na agĩkwĩra uamue utende vyema. Amaanishaga atĩ agĩkwĩra ũguo? Yani kĩrĩa amaanishaga ndokire kũrĩa Alex nĩ rwĩmbo ũrĩa wa Bahati Bukuku ageragia kuga atĩrĩrĩ, maamuzi yako matokeo yake, amua vyema utende vyema. Tondũ nĩ amenyire wĩna nda. Na amenyire. Na akwĩra wa reactire atĩa? Tondũ niĩ yesikira nĩ njuge maithori nĩ mambire kuma, lakini ngiuga eke tu yani kĩrĩa ndĩhe hinya, lakini rĩrĩa tũmire kwĩ ndagĩtarĩ ũcio nĩ twacokire tũgĩũka na mami tondũ twaikaraga harĩa. Mami akĩambia yani naiguire na ruo mũingĩ mũno ngoro-inĩ yake, lakini ngĩra Ngai twaima haha ũnege tu kiugo kĩmwe, na ngĩkwĩre Ngai nĩ aiguaga mahoya. Rĩrĩa mami anjũragia atĩrĩ ũgũkua atĩa ihu, ngĩmera mami ndũkamake, mwana ndikũruta, mwana ngũmũkua tondũ mũthenya ũmwe ahota kũndeithia. Nona na ngĩgĩa thayũ, nginya mami akĩgĩa thayũ. Wambui, niĩ ndĩ mũndũ ũkuĩte nda, na nĩ njũĩ gũkua nda ti kaũndũ kahũthũ.
na nĩ ndĩrona ũrĩa ũrathiĩ na magũrũ maku ngeyũria hihi ta rĩu rĩrĩa ndekoragwo inene ta mĩeri 6 7 8 rĩ nĩ wekoraga rĩngĩ nĩ ũgũire nĩ ũremirwo nĩ gũthiĩ nĩ ũremirwo nĩ kuma harĩa rĩngĩ ũritũ nĩ ũingĩhire mũno kana experience ĩyo ya gũkua nda yahanaga atĩa? Niĩ no njugire rĩrĩ Ngai nĩwe wakwetwo akuĩte nda yakwa tondũ rĩrĩ ta theci nona theci ndiĩ na nda theci ona ndĩkanga ngagwaga lakini ngĩkwĩre ndĩna nda itakũhenania ndiangwaga ona rĩmwe ndiĩ ndagwa. Nĩ warwarire? Ndiĩ ndarwara na ũmenye mũthenya ũcio magũrũ maimbĩte ũũ. Haya mamu wanyu rĩ nĩ wacokire kũmwĩra ona tondũ ndĩna nda nĩ kũnyitwo ndanyitirwo kĩa hinya? Mami niĩ ndĩhotaga kũmenya tondũ ndaigua ndonaga nĩ ta arakarĩte kone alafu nĩngamenya mũndũ ena nda ndũhotaga kwaria mũno rĩu niĩ ndonaga tungire na ngĩkirĩrĩria tu ũguo ndiamwĩrire. Wakinya kũheo mwana waheirwo atĩa? Gũthiĩ kũheo mwana kwanza njarĩka ndathire Lang'ata ĩno clinic ĩno ĩkoragwo haha ndathĩ kũu makĩnjĩra atĩ mwana ngũheo Friday lakini yo Friday nĩyo yakinyĩte nĩguo kũheo mwana tondũ tondũ niĩ ndikaraga gũkũ tondũ ndambĩte gũthama ngathiĩ gũikara Mũmbi rĩu thĩya ndahecirio nduthi nĩ mami ngĩtwarwo ngĩthiĩ mũciĩ akĩambia gũka na gũkũ nĩguo ndamũhũrĩire thimũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ maĩ nĩ mambia gũitĩka ona kĩandigaga maĩ ndaigaga mathugumo tondũ niĩ ndamenyaga nĩkĩ ndarigagwo nĩ manyamũ marĩkũ manyuma. Koguo mũthenya ũcio nĩguo ũgĩcokio thibitarĩ? Aca ndiacokirio kũu Lang'ata kwanza ndambire ngĩthiĩ Ruiru ndathiĩ kũu Ruiru ngĩtũmwo faster kĩrĩa Thika. Waheirwo na njĩra ya nomo kana nĩ gũthĩnjwo? Gũthĩnjwo. Haya rĩu wauma thibitarĩ nĩ wagĩire mathĩna o mothe kana? Aca ndarĩ sawa. Na mwana nĩ wareririo wega? Rĩu ena mĩaka igana? Ena mĩaka 2. Mĩaka 2? Na niwe wamwongithirie ũkamũhũragĩra nguo ũkamũthambia mawĩra macio mothe nĩ wahotaga na nĩ ũhotaga nginyagia rĩu? Wow, Wambui, we celebrate you. Wĩ mũirĩtu ũmwe mũmĩrĩru mũno. Rĩu rĩ nĩ ũhotaga gũthiĩ kothi ĩrĩa na wĩna mwana? Kothi rĩngĩ kwanza ikoragwo challenges mũno tondũ thĩya ndathĩ gũtuma ibidi ngatiga mwana gũkũ rĩu ndamũtiga thaici labda mami naenda gũthiĩ handũ rĩu ona ibidi ngatenera ngeka na hinya nĩguo njoke nĩguo nake nani release mom nĩguo athiĩ kũrĩa arathiĩ. Kĩrĩa ũtwĩrire ũĩ gũtuma mũno nĩ burana. Haya tũcoke harĩ mũndũ ũrĩa nĩ mwanaiga cira wa kũmũthitanga tondũ ugire nĩ mũndũ ũĩ nĩ mwacokire kũmuona thutha ũcio mwanaiga cira wa kũmũthitanga? Mũthuri ũcio nĩ njugĩte rĩrĩ nĩkaga wĩra na kamũndũ kangĩ kahetwo wĩra nĩ mami mũndũ ũcio thiĩ na aracario nĩ borithi akiumĩria nginya ũmũthĩ ũyũ akiumĩria agĩthiĩ biũ mũtirĩ mwamuona? Na borithi tiabuatĩrĩire biũ imenye kũrĩa athiĩ? Wow, Wambui nĩ ũkũnjĩtĩkĩria o hanini tu twambe twarie na mamu wanyu o hanini tu koguo tũkwamba tũrũgame sekidio ĩmwe tu nĩgetha tũkorwo tukĩiga gĩtĩ kĩa mamu wa Wambui yetagwo Jane Jerry nĩgetha nake atũhe rũgano rwa mũirĩtu wake na thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitũ kĩa mũico nĩ tũgũkorwo introduce mũndũ ũngĩ metaga Bright Future Initiative nĩ gĩkundi gĩteithagĩrĩria andũ arĩa marĩ na mathĩna matiganĩte na gĩkundi kĩu nĩkĩo kĩratũmire tũmenye rũgano rwa Wambui. Koguo reke twambe tũrũgame hanini tu twĩtĩkĩrie Jane Jerry nyina wa Wambui thĩinĩ wa metha-inĩ ĩno twambĩte haha. Na rĩu mwĩroreri ũkũnjĩtĩkĩria tũnyite ũgeni Jane Jerry Kamau nĩ nyina wa Carol. Karibu sana mam.
pole ni maundu macio mothe mugereire Carol ni atutariria rugano rwake no hingi gucokia thutha hanini tondu he handu Carol ateyui ari mwana thutha wa kumuciara ari mukinyaniru ri ni hawambiririe kuona ni aragia wathe wa mwiri ni nyina wa Carol Wambui na wambere ni gucokia ngatho ni uria muka kwamukira Carol ni gukorwo mahinda maria mothe ndanakorwo ndina Carol ndi ndona mundu kunyuma na njira akinjuria uhoro wa Carol no akinyia mwaka umwe ni arwarire ndarutaga handu wira Gikomba ngioka hwaini ngikora ndamutigite na mwaro wa nyina uria mukuru ngikora Carol ndararia na ndarehota kiria nitari muni uguo yamunyitite ni ndamutwarire gathibitari kiria thibitari o ici cia kiria ka private makimwira makinjira thio muhe dawa ici na wona akonde kuigua wega kamurehe rucio kwari muthenya wa Saturday ndathie mwana ngiandikirwo marua ngimutwara Kenyatta ngikinya GPO mwana gitamburukia maguru atamburukia maguru nitwathie na tukiadmitwo kiria Kenyatta twaheao gitanda thaa 7 cia utuku no hindio mwana ni arahihia no maguru ni arungite maguru no ni ndakiraga Ngai ngamwe mwana uyu ni waku na mwana uyu niwe waheire koguo gutire kundu aragithie hindi ria twakomire thibitari ni twakomire 1 week ongiraga Ngai murimu uyu mwathani ndiuye na niwe oi Carol nitwacokire tukiherekererio tukiinuka ndiari na reciria ria kumenya kana mwana ni akorwo na thina kana kitondu ni no akayaida tondu ria afuatite nake ni ikarite muno miaka 3 atari athie riu koguo ndingiahiuhire kumenya Carol atena thina wa maguru no thutha wa miaka 3 ngiona mwana ndarathie mwana angiona mwaka wa kana ndarathie ngikora ni ndagia mwana ungi riu ndagia mwana ungi no na riu ndi na stress ni ya uthie kumutwara thibitari riu kindu na miaka 7 niguo ndanjirie kumwikira kia tondu kuma riu mwaka umwe nginya miaka 7 ndaretwara na ni gukuruma arakuruma riu university ona niwe ringirirwo na ndariga uria ngumakuaniria no cio munyinyi ni ndakorirwo ngiria na thina muingi muno to hindi ona guo kinya na baba wa mai cokio makindiga kinjia kwa maticiaraga kionje to ni watigirwo ni baba wao wituika te ndiciara makwa guticiaraga kionje ni ndagithumbukia na ciana ciakwa cithano na Carol na ni ruo ruingi muno ngereire iguru ria mwana uyu no ni njira Ngai ni thengiu tondu ti ndakua ngoro ndi ndeciria kumena Carol na Carol ni mwana umwe ukoragwo yamurite thiini wa nyumba ino tondu kinya ngoro yake ni ngoro njega no ugie ciana ukona ni mwana wina ngoro theru ni mwana utendaga mauru na ndendaga kiria riu ni mwana ni acokia ngimwanjiriria kumutwarithia thibitari twikoma Kikuyu riu akomete ika akirogo agithiko operation ya mbere operation ya mbere ndacenjirie ndi mutaratara-ini wa kumuthondekithia ngirirwo thibitari ya Kijabi ngigua Kijabi ni mara suppose ciana ngigithie kuo kliniki ciake ciothe gikomiti kuria Kijabi ni akirwo operation ya keri na ngena riu ni anjiri kubuvu tondu riu ni athecirwo ikiria thungu ino igicokio riu akenjiria kurungwo maguru na agikirwo ma plaster tondu riu ona twaima thibitari twakomaga nake Kijabi gutire hindi ingiahotire kumutiga tondu kinya guthie kioro no ni ndiramutwara na wina kana kangi kanini na ndina kana kangi ugatigire mucie na ndina ciana ni ndamutigire muiyetu ucio wakwa mukuru riu hindi ria twokire guku rikiria ngimutwara aima thibitari riu niwamenya riu ekiritwo maguru riu ndaganitie uguo riu kinya kumutwara kioro no ni ndete thina muingi muno na Carol no ndi ndakua ngoro ngoretwo ndimwendete muno kinya na nyumba yakwa yothe ciana ciao ciothe ni imwendete ni gukorwo ati ni mwana wiki na mwana we ona kene ikira hinya ndari akinyirwo ni ihinda ria kuyuria we aciarirwo uguo nundu wake ona no kawaida riu ni agithondekirwo Kijabi na agicoka ningi tugimucokia akirutwo plaster agituika ni arithia na cuma
Aithiaga na cima ningi gwituika ningi ni agikwo operation ingi agiko operation eko niguo acokire ningi agicoka riu kiria agikirwo ningi ma plaster ayuka ikana mo wiki imwe niguo ningi twamucokirie ningi akihoru cumeno riu ya guthia o riu etabataba nayo ngiuma kijambi ni ndendire kugwa na ngari ni ndendire kugwa ni ngari na ndarĩrĩire Ngai muno ngira mwathani ni ugituika wa gwika undu iguru ria mwana uyu tondu na undu wari miracle cia Ngai kuma kiria haria ngari cia kijambi haicagirwo kinya ngari ni cia githurai Carol arathi na cuma yake nitonie musada wa sukura manyina uria nguite mwana riu aroka gikinya stage ya githurai twari na makiria 500 mwahotheirwo ni cukura wow tondu riu ni ate makionire mwana tomoka ukona ni ajikiria ciringithano tondu riu ni nguite cuma na ngakua mwana na ki na ngongo riu ngioka kwa isa ngari ya githurai ni ndendire kugwa riu ngithi ngari ikurika riu ngiri kenda utukinya ngari icoke kirugama tukihaica ngari ni ndokire ngiriragira Ngai muno ngimwa mwathani ngakora ngituika wa kuhonia mwana uyu na riu ni mwana uyu ni wahire na niwe riu ni nginyite muthia iguru riake tondu turi na thina turaga gia kuria ni tureka ate na yangi numedite na murimu iguru rio mwathani acokire agituringira kiama utuku ucio ngionio kanitha kuria riu kuithi kuhoerwo mwana athi kuhoerwo nigetha atigane na cuma twaithie kanitha-ini ni twathire mwana akihoerwo na mwana akianjiriria hindi ona ndari aranjiriria cukuru tondu ni ndambite ngamutwara cukuru wingi na hakiria kahua cukari na cukuru iyo yari ya ciana iria ciirigitwo ciana ciraitaruta ciana cireka atia ni thutha wa gukirutwo ma plaster riu ndanjitie cukuru no ihinda riria ndamutwarire athie ahoerwo pastor ucio ni acokire akiuga kinyanie hau Carol ndoya murigo wake na ningumuthomithia niguo ndathire riu ngikiria pastor mutumia ungi witagwo Jane Kiuna au ukoragwo rio na thina aikara cukari akinjethera cukuru ya Sabibu nikuo ndatwarire Carol nikuo anjiririe mathomo make na agithoma ategũingatwo na agituika comfortable cukuru tondu yari ya boarding ni agithomire kinya study 6 musugaji ucio akire muno gucoka kumurihira renda kuingira thiini wa gicunji gitu gia tabarira ya metha ya Kagoni gia gatatu mam ni gukorwo agithie na mbere na kwaraniria na ithui na thiini wa ndagika citu cia mwico ni ngukwirite tugukorwo tukiaraniria na murugamiriri umwe wa gikundi gitagwo Bright Future Initiative na ningi ni tugukorwo tugikuhe namba cio ria ungiteithiriria Carol nigetha agie na macini ya gutuma nguo ndugathie haraya.